Itua rĩa kanjũ ya mangavana kũrũgamia ũheani wa motungata makaũntĩ-inĩ thutha wa ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna ĩrĩa ĩkoretwo ĩhandĩte nĩ rĩambũrũrĩte ũrugarĩ gatagatĩ ga atongoria, amwe makĩnyitanĩra na kanjũ ĩno, angĩ nao makĩonania gũkararia mũrũgamo ũyũ. We have always wished to discuss. Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago akĩheana woni wake augĩte atĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ ndũngĩhotekeka gũtarĩ na kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene. For those who think when they facilitate counties to operate, they are facilitating Mandago or Oparanya or Kinyanjui, you are not facilitating me. You are facilitating citizens of Kenya. Ona kũrĩ o ũguo, itacũkia rĩrĩ nĩ rĩtũngĩtio ũregani nĩ kĩũngano kĩa mbunge cia kaũntĩ makiuga atĩ mangavana mabatiĩ mahũthĩre magoti marĩa makoretwo makĩũngania kũheana ũtungata kũrĩ mũingĩ. Madaktari, manurses na mahospitali lazima waendelee na kazi yao kama kawaida, kwa sababu tuna support ya donors, tuna ile inaitwa local revenues. Thirikari yaiga nĩ gũthiĩ mũgomo ĩtuĩkaga nĩ yaremwo nĩ wĩra na nĩ yainũka andũ mathure thirikari ĩngĩ. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩorĩtie kanjũ ya mangavana ĩcirie kerĩ akiuga nĩ ũndũ wĩ kĩeha Akenya makĩherithĩka nĩ ũndũ wa ũteti wa mbeca inyanya. Shutting down counties is not a solution. And it's not a simple matter. The shouting match between governors and senators is unnecessary. Gavana wa Kirinyaga nĩ Mũmbi wa Igũrũ akinyĩrĩirie no nginyagia ambe aunanĩre njũng'wa na mbunge ya kaũntĩ ĩno nĩguo amenye mwerekero ũrĩa ekuoya ndeto-inĩ ĩno mũrũgamo ta ũyũ ũkĩonanio nĩ mũrunawe wa Naikuru Lee Kinyanjui. Kwambĩrĩria kwanza twarie na county assembly nĩ ũndũ tũngiuga nĩ tũhinge no mwaka tũkorwo tũhetwo rũtha nĩ mbunge na tũtinarĩria ũhoro ũcio ũmũthĩ no ningĩ nĩ mũiguĩte kwĩna thĩna na thĩna ũcio tũtingĩkorwo atĩ no tũrakirĩrĩria gũtarĩ na mbeca. Kugawa pesa za kitaifa kulingana na idadi ya watu. Hapa ndiyo macho yetu yote iko. Gũtikuoneka Kenya Services irũgamĩtio atĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ ta gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na njĩra Senate onao matuĩke ma rise up to the occasion, matige gwĩkĩra ithako maũndũ ma serious ta maya mekuo thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩgetha andũ aitũ mone maendeleo. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ kaĩ mangavana matarambĩte kũiguithanĩria mbere ya mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ yao Wycliffe Oparanya anĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ kũrũgamio kwa motungata makaũntĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.